that are remaining, and we've also instructed our field officers to collect the data of all these students so that we can be able to do what is necessary to ensure that our mandate under Article 53 of the Constitution is done. We will be able to resolve this issue that relates to the uniforms and the school feeding, and we urge Kenyans to be patient as the ministry and the government works for a solution to ensure that our children will never again be denied education because of uniforms or lunch money or any other levies that are not provided for by government. Maya magithie na mbere riri mathukuru mana ma muthingi mahingitwo mwena wa Laikipia Rugongo thutha wa arutwo guthama mari hamwe na aciari ao kurumirira uhaguku wa ugitiri mwena ucio. Thutha wa thariko iria itigite mburi 1,200 na ng'ombe 200 ciitwo ni cia mahiu. Aici aya oho maheanite mukana wa guthie na mbere na thariko ici undu uria ucungirire aikari gwithara Githuwa wa Irimũ ni aramurika ici ciegie uhaguku wa ugitiri. Thiini wa kiumia kimwe kihituku muingi wa matura ma Saramba, Kurum na Soito runyanjara-ini rwa Mulpusi makoretwo thama-ini yao na mahiu mao thutha wa hahu ya tharikira cia aici a mahiu. Ameno itigite mathukuru ma muthingi ma Kurum, Sek, Soito na Saramba matari arutwo na riu mathomo matirathie na mbere. Walimu wako shuleni na watoto hawako shule. Wamefunga shule kwa sababu ya insecurity. Wazazi wote wamehama, wametoroka na watoto wao. That is why wanafunzi hawapatikani shuleni. Tulikuwa tumetoroka jana, ya waisi wanasumbua, wametupora, wamechukua mali yote. Sasa ikabidi tutorokeshe ile kidogo tumebaki nayo. Tukaenda jana na watoto tu tukaasha mzigo sote hapa. Leo tukarudi kuchukua hizi yenye tuliasha jana. Icera rito mwena wa Laikipia Rugongo riratucorera mbica ya aikari matete mwihoko kumana na uhaguku wa ugitiri makiuga marethara kugitira mahiu manini maria matigarite. Watu wote wametoroka na watoto, mifugo zimepita eneo ijulikanayo kama Irpolei, zinatorokea zaidi ya Kimakandura. Juu ya kwamba security pande imekuwa haijulikani, tunaambiwa time watu wako hapa, wako pande hii. Sasa watu wako na wasiwasi mingi. Piga sisi kabisa na kachukua mali mingi. Zaidi hata mali ya 2,000. Mangamia, mang'ombe na mambusi kwa wengi. Na hata amepiga wasee, amepiga mzee mmoja ilikuwa mzee amepiga kabisa paka kaangosha chini. Hata hiyo sasa mzee ni bado ni mgonjwa na lala chini. Maugete aici ya mahiu maratharikira ginya ceceni cia maafitha a thigari cia muhohio. Juzi tulikuwa tunaambiwa tena watu wanatoka pande hii ya Isiolo, watu kama 80. Sasa tukaamua wote kutoroka kwenda kusanyika mahali moja, wengine washapita side ya Irpolei. Sasa tunakaa pale hata mahali tuko kiwasiwasi hivi. Kila siku tunaripotiwa ya kwamba usiku watu wanasatokea wakati wote. Sasa hatuna usalama ya kutosha. Aciari aria matigitwo guku matari na gwa guthie maugite mari na guoya na gwa kinya utuku marakoma ngurunga-ini iria iri kuo magikuwa gutharikirwo micini. Kama kuna mtoto mdogo mnalala na yeye ndani ya hiyo laga na kuadhiri na baridi, pia za chakula ni ngumu kupata kwa maana hakuna jinsi utaweza pika ama kupatikana kwa chakula sasa ni ngumu. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Akenya 398 nio makwite kurumirira mitino ya farafara kwambiriria Januari 1 mwaka uyu nginyagia umuthi. Ni kuringana na ofitha murugamiri wa ruhonge rwa traffic huko Nairobi Boniface Otieno akiuga aige aria matungitio ngero ici ni athii a maguru. Augite ugwati ungi ukoretwo kiumana na aria maratwarithia nduthi cia boda boda. The victims as at today are 2,032. Include fatality, serious injuries and slight injury. For out of that 2,032, we have got 398 fatalities. Those are Kenyans who perished on the road as at today. If you compare it with last year, same time, it was 357. The greatest victim of our crashes, and this is globally, the pedestrian, the human being who walks on foot. Like out of the 398, we have lost 143 pedestrians. Ruhonge rwa igoti ni rwambikite mihango ya kwaraniria na muingi matura-ini
kuria muingi urathomithio maingi megie watho hamwe na uria mangiikara na uiguithanio na urumwe matura-ini. Na mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru, maobitha igoti ria Molo magitongorio ni mucirithania munene wa igoti riu Caroline Ocharo mari tauni-ini ya Molo haria marabundithia muingi maundu ma watho hamwe na uria mangituithania macira mao. Joel Kimani wa Njuguna ari mwena ucio haria aranirie na maobitha acio igoti. Tunyitanire nake atumenyithie makiria. Joel. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩ gũkũ taũni-inĩ ya Moro harĩa magoti mothe kana rũhonge rwa igoti ruothe bũrũri-inĩ rũrakorwo rũkĩaranĩria na mũingĩ nĩgetha gũgĩmatara maũndũ megiĩ watho. Na itegũte mahinda tondũ ngĩrĩ na mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Moro, nĩngwenda tukimenya hihi nĩ maũndũ marĩkũ maragĩthomithia mũingĩ ũmũthĩ. Labda madam, karibu sana, ukijitambulisha kwa majina unaweza tueleza ni mambo yapi ambayo mnafunza raia leo? Kwa majina naitwa Caroline Ocharo, ni hakimu mkuu mahakama ya Molo, na nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii ya kuongelesha Wakenya wenzetu katika hafla hii ya leo ambaye ni siku ya kujadiliana na Wakenya wenzetu ili waweze kujua mahakama inafanya kazi kwa njia gani. Haswa siku ya leo ni siku yao Wakenya ili waweze kutuliza maswali ambayo inawakanganya, waweze kuelewa processes zetu za mahakama, na kila mmoja atapata nafasi ya kufanya hivyo leo. Ndio sababu tuko hapa leo. Na asante, wacha nizungumze na kuhereria tu hihi ukianjia na marĩtwa maku, tutaririe hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũrĩ kũrĩa igoti-inĩ muonaga mũkĩreherwo nĩ andũ mangĩhota rĩngĩ gũkorwo makĩmacovu gũkũ icagi-inĩ kana matũra-inĩ? Njĩtagwo Christine Mugo, ona ni ndĩ mũcirithania hau igoti-inĩ rĩa Molo, na ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha twaranĩrie na andũ tondu mahinda maingi tukoraga macira mari andu mangiaranĩria muciĩ, either makorwo no mathi ngina gwa cifo, but badala ya guthi kwa cifo magoka igoti-inĩ. Rĩu mũthĩ tũkĩte nĩgetha tumere to mũhaka moke igoti-inĩ, no mathi maranĩrie na cifo, no mathi ngina maranĩrie na mzee wa kijiji na athuri arĩa angĩ me kũu itũra-inĩ, na macira maya matige gũka igoti-inĩ nĩgetha ona matũnyihĩrie wĩra igoti-inĩ. Nĩ muonaga andũ ta mataũkĩirwo nĩ watho wega, andũ nĩ moĩ watho? Ti othe, kũrĩa amwe moĩ na kũrĩa angĩ matoĩ. Rĩu mũthĩ tũkĩte nĩgetha matũrie ciũria, tũcokie harĩa mangĩkorwo marakwama, nĩgetha tũkĩte ũmũthĩ nĩgetha tũmacokerie na tũmere. Sawa, nĩ ngatho, reke twaranĩrie na Madam Chief. Hihi mũthenya ũyũ ona inyuĩ mũrĩ wanyiti itemi nĩ mũrehagĩrwo macira kũrĩa matũra-inĩ, mũrona tũgũteithia atĩa aikari a Moro? Muthenya ũyũ nĩ mwega mũno na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa igoti rĩa Moro gwĩta andũ aitũ na nĩgetha mamahe ũhoro, tondũ macira maingĩ nĩ matwaragwo igoti-inĩ na no marehwo gwitũ gwa cibũ na tũcobu, na matwarĩtwo igoti-inĩ nĩ tuonaga na nĩ matĩkaga muda mũraihu, ona rĩngĩ ona andũ magakuona cira ũcio ndũgakorwo solvĩtwo. Koguo nĩ wega nĩgetha andũ othe ma differentiate kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũtwara macira. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra Mwaro na studio kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Asanti, nĩ ngatho Joeli. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa aikari amwe mahandĩte cira igoti-inĩ magĩtetia nyongerera ya marĩhi ma maĩ ma bei ya igũrũ makĩria. Nĩ thutha wa kambuni ĩrĩa matambagĩria maĩ ya Eldowas kũmongerera ngarama yamo na gĩcunjĩ kĩa 300 harĩ 100. Na ona thutha wa kuongererwo bei, aikari maugĩte makoretwo magũmĩirwo nĩ ũnyihu wamo na njĩra nene, tore Salome Murugi aratarĩria. Kũhĩtũkĩra wakiri wao Kaira na Basenge, aikari aya marauga atĩ marĩ na mwĩhoko atĩ makaya mao nĩ makũhota kũiguo na mahote kuona kĩhoto, naguo cira ũcio wa marĩhi ma maĩ ũkĩrĩgĩrĩrwo gũthikĩrĩrio kuma tarĩki 12 mweri ũkĩte. Tumejaribu kupitia kwa lalamishi ambao wako kwa kesi kwa tribunal, wamejaribu kuongea na watu Eldowas, lakini tunaona kwamba wanazidi kukaza kamba, na sisi tuko na imani kwamba kupitia kwa water tribunal tunazidi kuomba ili waweze kutusikiza na waweze kutufanyia haki. Hii sisi tunaona kwamba ni dhuluma na ni kinyume ya kikatiba, kwamba ile right ya kuweza kuaccess water inazidi kudhulumiwa kwa sababu maji bei ikiwa juu sana, wananchi wataweza kutaabika. Itakuwa ngumu kutafuta pesa ya kununua chakula, tena kwenda kutafuta pesa ya kununua maji.
ikinyukia riri tacukitio oro riri aikari amwe a kaunti ino mathiete na mbere gukaya iguru wa wagi wa mai ma muberethi na uguo kuria thirikari ya kaunti ino kuingirira na kurora ndeto iyo. Wako ni mai ati ni city no estate nyingi cina ricio ni ya mai estate talanga siko ni tikaraga monaga mai maita meri hewi biru yukaga nego kirore yari ria twamonaga full time goko wasingishure kwenda thina wama kwe mai make bau mana kuria airport dio ria gwathire no mai ri thirikari na ni uigiririki wao makorwo at least tutiraga mai kuma kaunti ya Uasin Gishu jitago Salome Murugi. Ni kuratuthukire gicanjama nja ya ofici cia munini wa komishona wa Gatundu ya muhuro riria atumia na athuri a ndigwa hamwe na aria mari mawathe maratharanaga irio na ni uteithio raheanitwo ni mwandiki ruhongeni rwa njera Dr. Salome Biko. Ni ndeto iracungirire murangano munene na irio nyingiri cirari iguni akuru acio irathukangio riri nayo mikondoro na mirengeti iria irari iheo akuru iretharirwo nayo. Mwandiki witu Ero wa Mwangi ni areoneire gicanjama kiu. Nikuragiri na murangano wa tharano ya irio gatagati ga atumia na athuri a ndigwa Gatundu ya muhuro thutha wa igongona riria marahariririo ria kuheo uteithio wa irio ni mwandiki munene ruhonge-ini rwa njera Dagitari Salome Biako gutharara ndigwa na single mothers na arume a ndigwa tondu thirikari is very emphatic that andu aria matarehota othe no muhaka mateithiririo na tukire kumahe irio. Maabitha a borithi magicungiririo ni kurathukia rithathi igoro indi muingi uria ugumirwo ni mahinda maritu na ngaragu nduigana kuigua ona njirungi cia borithi amwe twamaheirio na othe twamaheirio na angi aria matarehota twamahe mirengeti twamahe mattresses twamahe dignity packs nigetha othe mahote gwiteithia. Igongona riri rirajitie o wega no riria muingi urahinguriirwo goka haria irio ciraigitwo tharano nene iratuthuka tondu ni tui mbura eno kimera giki gitirari kiega na nikio munene araugire tuthie tumateithiririe to andu a North Eastern tu marenda uteithio ni andu othe tondu thirikari eno ni ithu othe. Mirengeti wata godoro iria cirareheirwo akuru cigitharwo nacio ni nyanake na andu angi igongona riri rikionekana kwaga kugia na umithio uria urarongoreirio. Tupate huduma ya serikali iliyo sawa. Sisi tunaomba tu ushirikiano wenu. Pili, Madam PS, tunashukuru kwa hii kikao ambayo imeita wakina mama. Sisi tunajua wakina mama ndio msingi ile nzuri ya boma. Grifotra shesheni yako na Inoro FM kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ni jetagwo Weru wa Mwangi. Tukurekereria gicua-ini kuria teteri ihoto cia umundu mucini wa Mombasa mathiete na mbere na kumenereria ciiko cio haguku ugiteri iria ireyumiria mwena ucio na gikaro-ini na andiki a mohoro ateteri amaugite aria makoretwo magitabania ciiko ici ni moekaine na mabatie kwerwo ikinya ihio ria kiwatho. Muthenya wa keri kiumia-ini giki nyanake ciithaite na mabanga ni ciatharikire murangiri umwe na kumutemanga na mabanga kuria ciacokire gwithara. Mwandiki Francis Madi atutirihire na ici. Ciiko cio haguku ugiteri kaunti-ini ya Mombasa ithiete na mbere na kumenererio muno makiria giko gica ikuhi kuria nyanake irethaite na mabanga iratharikire murangiri umwe na kumutemanga tauni-ini ya Mombasa mathaini ma hwaini. Uyu ni muteteri wa ihoto cia umundu kuma Mombasa niwe Hussein Khalid. Swala la uhalifu hapa mjini Mombasa kusema kweli limekithiri pakubwa na limeathiri wengi, hasa wale wanabiashara na wale ambao labda wanafanya kazi masaa ya usiku. Ni muhimu tukumbuke kwamba katiba inamhakikishia kila Mkenya usalama katika kipengele cha 29. Lakini la kusikitisha ni kwamba hapa Mombasa hawa wahalifu wanaendelea kufanya maovu, kuumiza, hata kuua saa zingine bila hatua mwafaka kuchukuliwa kuweza kuwadhibiti. Athiete na mbere na kuga ni nginya ikinya ria na ihenya rio iguru ria ekinae aya aria aroiga ni moikaine. Tukio kama lile lilionekana hivi juzi ambapo mzee alikatwa mapanga ni jambo ambalo halifai kufanyika. La kusikitisha ni kwamba hawa wahalifu wanajulikana, wazazi wao wanajulikana, lakini kila kukicha wanafichwa na polisi wanashindwa kuchukua hatua. Kwa hivyo tunataka kusisitiza kwamba lazima hatua kabambe zichukuliwe ili hawa vijana wa mapanga, hawa ambao wanaumiza na kuua na kupora, waweze kuondolewa katika jamii, tuweze kupata usalama mjini Mombasa. Aikari ya kaunti ya Mombasa muno makiria mena majengo mvita na Mombasa tauni makoretwo magikaya ni undu wa ciiko cio haguku ugiteri.
Unaingia tuktuk, unaona kama ni wenzako, ukifika mbele unakula mapanga, pochi nini. Hasa wamama wengi wanapoteza vitu zao kwa hao vijana wetu, na sisi tunapoona vijana wametenda hivyo, bado hatuchukui hatua vijana wetu kuwapeleka kwenda kusema kwa vyombo vya asasi za usalama tunawatetea. Wanakuanga kigurupu, wanakuja tu wakipita. Sasa wakipata kama uko njiani ama umeshika kitu kama simu, wanakupokonya. Ukijaribu kutumia nguvu, sasa ndio wanakuumiza. Tukitaka kumaliza huu utovu wa nidhamu, lazima sisi wazazi, watu wa Mombasa, tuchukue hatua ya kumaliza sisi wenyewe. Tuwaseme wale watoto wetu, huyu ameharibika, huyu amekuwa hivi, huyu amekuwa hivi. Ona kuri uguo maabitha borithi ni maikitie mwikinayo mwegono uria urerikana gukorwo agikuruhanio na ciiko ici cio hagukuo giteri. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicoini kaunti ya Mombasa, nyendetagwo Francis Madi. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Neitharia kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki igereima Misiri. no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩthĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani.
Ciuthi no igukubire meciria thaka na wigirereki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ guo hingĩre gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyitia ũgeni nĩ hĩndĩ tũrorete kũrĩkĩrĩria mweri wa Januari mwaka ũyũ wa 2026 na Ngai nĩakoretwo mwega na arĩ mwĩhokeku na ũnjĩtĩkĩrie ngũnyitia ũgeni getha twĩthagathage tũingĩre mahoya-inĩ tũgĩcokagia ngatho nĩ harĩa Ngai atũrutĩte ona mĩeri ĩrĩa ĩ mbere itũ agĩtwarana na ithuĩ na athiĩ na mbere na ithuĩ ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na request ciaku no ndĩrociona kugera SMS ya 22989 kuria kwa Exat Inoro Keikana Muturu wa Mũirũ kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored na kuria kwa YouTube request nĩ ciũke gũkana nĩgetha tũhoe hamwe twĩtĩkanĩrie hamwe tũtuĩke andũ a wĩtĩkio mwe Ngai oke na tũhingĩrie na tũrũĩrĩre na tũrũmbũiye na wĩ karibu sana ikwendithagia kĩrĩkĩrĩro kĩega kia mweri ũyũ wa Januari mwaka wa 2026 na maũndũ no meo kũgwainĩra tondũ wĩna kanya ga gũkorwo kĩamũkĩra mbia waneta mũndũ ũrĩhĩtwo mũcara mũico wa mweri *236*2# *236*2# rĩu ũcokie ciũria hũthũ mũno ikoniĩ Inoro weterere mbeca baribari na changamkia Krisi nĩgathakwo nĩ mũtakithimia 18 na ciũthi no ũkuĩre mecirio thake na ũigĩrĩrĩki na nĩ atĩ changamkia Krisi nĩ hĩtũkie nĩga telefoni BCLB license number 0000297. Inoro shesheni hakuhe nawe nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na twĩna gĩtũmio gĩothe gĩa gũcokia ngatho ũmũthĩ nĩ mweri 3 wa Januari twarora kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrĩ na kũrĩa tũthiĩte tũkona Ngai mũtheri ũyũ nĩ Sir James na Regina wa Aganiwe nĩgetha ndacoka tũhoe Ukikarire thĩ agĩka mathabu mawe ndũrĩonire ũmwendete naguo mara wamũrũĩrĩire ũtonga wamũheire ngũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri nĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri andalaita manathondekwo na kũnjokerera no Ngai ndarĩ areka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bala mwega nowe hete rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri nĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. ruo rwanadonya rũkadia ngoro ngatonya keri-inĩ kũrĩrĩra kuo ndĩkũgũka ngora ũkahonia ngoro ĩno na ciugo horeru ngoima ngĩthekaga ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte
ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri ningutambũrĩte na ngagwĩkĩrĩra we Ngai kĩhoti tũtikaumanwo ũheaga kĩande ngarĩra ngahona ngauma ndĩna hinya mwerũ kwĩ mbere ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri nema na titherũ ndarora kũrĩa nyumĩte na ndarora kũrĩa ndĩrathi na ndarora ona ndarongoria na ndarongoreria mbere ngona Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku nĩ akoretwo arĩ mũtugi nĩ akoretwo arĩ mwega ta imagine January rĩu nĩ gũthira ĩrathira no ũtukũ gwake rũciũ gũtuke twĩkore twĩ February ũyũ nĩwe Ngai mutheri God all the time Mungu ni mjamo na mana titherũ na twakĩhoka mwathani agũthiĩ na mbere na gũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ maitũ mothe na ikĩro-inĩ citũ ciothe na tumwihoke na tumwĩtĩkia tũgĩtiriha January na ngũririkania kũrĩa gwachangamkia Chris maũndũ nĩ mega tondũ rĩu nĩ kũmenya inoro na tabarĩra na memerekia inoro mbeca bari ta rũciũ rũcinĩ twĩna mirioni sande ngiri igana na thiri nĩ star 236 star 2 hacogacokia ciũria hũthũ ikonie inoro ũgeterera mbeca bari changamkia nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0000297 inoro muciĩ wa tũginota na tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega tũmenye atĩ mweri wa January na matukũ maninagwo nĩ gũkĩa na mekũhĩtũka na megũthiĩ nĩ mathiĩ biũ na hatirĩ gũcoka na thutha na nĩ atĩ tũgĩka maũndũ mothe ũndũ wa mbere tũbatiĩ gwĩka nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ marĩa twĩkĩire ona gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyia mweri 30 mweri wa January twatigio mũthenya ũmwe tũrĩkanie na mweri wa January no torĩa Paũlũ andĩkĩire Thesalonike maũndũ marũa make ma mbere mũrango wa 5 mũhari wa 18 akĩmera maũndũ-inĩ marĩ mothe cokagia ngatho tondũ ũguo nĩguo endaga Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu na nĩ atĩ haha nĩ harĩa mũndũ aikaraga thĩ no kandĩka maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire maũndũ marĩa mathiĩte wega kũrĩa ũhotanĩte ona korwo no kaũhotani kanini maũndũ marĩa wĩgĩrĩire maũndũ marĩa wĩgwatĩire ona ũhoro wa kũmenyerwo na kũgitĩrwo nĩ mwathani Ngai gũgũtuga ũkorwo ũtarĩ mũrwaru maũndũ marĩa ũthomete kumana namo rĩu ũkĩhoya ũkorwo atĩ nĩ ũhoro wa kwambĩrĩria na gũcokeria Ngai ngatho na nĩ atĩ kumwĩra nĩ wega nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku ona ningĩ gũkũharĩria nĩ tondũ wa mweri ũkĩte mweri wa ĩrĩ ũndũ wa kerĩ tũgĩtiriha mweri wa January nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩta kamũcemanio ona ningĩ gũthondeka maũndũ maku maringane na wendi wa Ngai thaburi ya 90 mũhari wa 12 maandĩko moigaga gĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhĩga wĩre mwathani ndeithia gũtara mĩthenya yakwa gũtara matukũ makwa gũtara maũndũ ma mũtũrĩre kũrora kũrĩa nyumĩte na kũrĩa ndorete mwathani ũndeithie tuhote gũtara matukũ makwa nĩgetha ndĩĩte kamũcemanio ona nĩgetha kũrĩa itarwo na gũgĩthi wega ndĩkũberegenye na ngũthaithe ũndongorie mwathani nĩ tondũ he mũndũ ũmwe warĩ mũthina nĩ kumagara oimagaraga na nĩ akorire akĩhiũhĩrĩra mũno makĩria no na tondũ ahiũhagĩrĩra mũthii ũyũ athiaga kũrĩa gũtarĩ kuo direction ĩrĩa athiaga ti kuo abatiĩ gũthiĩ na akĩrũgama na akĩrora mabu yake wega na akĩrũgama na akĩmĩrora wega na akĩgarũrũka nĩgetha athiĩ na njĩra ĩrĩa yo ona gũtuĩka nĩ ateire mahinda gũthiĩ na gũcoka agĩetha kũrĩa kwagĩrĩire nĩehonokirie kwaga kũra biũ ona ithuĩ nĩ tũbatiĩ gũcoka bara nginyo
nitubatie kuita kamushamanio, nitubatie kurora ni mariko na mariko matathiete wega sofa mwaka wa 2026, nitubatie gwicurania ni hana haitekete wega, ni hana haheteirie Ngai wakwa, ni hana haitathiete wega. Mweri mweru tana bereria ri une mahinda-ini maya ma mwisho ku finish kumaro mweri wa January, urie Ngai atiriri ni maundu mariku jagireire guthie na mweri wa hiri, ni maundu mariku batie gutiga gwika mweri wa hiri, ni maundu mariku batie gukarurira ngiingira mweri wa hiri. Okorwo handu wehirie no kihitia uga ndi mwihio na wanyona, ndi mwihio na wanyona, uhere na ubure mehia maku na toguo niki na wira Mwathani agutongoria akunyita na guoko agucokie njireho. Ni tondu tugihoya Mwathani miaraho eno yo muthi ni kumucokeria ngatho ni kuria turutite na kuhoya tugie na ugi wa mweri ukite na muturire matuko ma thutha-ini hari na ari ithe witu. Miaraho eno yo muthi tugicokeria Ngai ngatho ni kuria turutite na maria mothe atwikiire. Ona ningi tukimwira Mwathani tuteithie gutara matuko maitu nigetha tugie na ngoro ya kuhiga, nigetha ona February twagirire, nigetha ona muturire twagirire, nigetha ona mwaka uyu twagirire. Nake Ngai agocwo maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Rekei tukorwo tukihoya ri na ria ithe witu haria hothe uri na ukia witikitie Ngai na ukia wihokete Ngai na wira Mwathani etikire guigua mathaithana maku. Reke tuhoe, nitugutia, nitukugoca, nitugukumia Ngai, nitukwambararia, nigutwenda, guturirikana, gutumenyerera, gutureithia, gutugitira. Mwathani ni wega twari na tukiambiriria January 1 riu Mwathani no gutuka gucoke gukiena gutuke tuigire mweri wa hiri. Amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu to tukuonete gatagati-ini ka maundu mothe mweri wa January ni ukoretwo wi mwihokeku, ni ukoretwo wi mwega, ni ukoretwo hamwe na ithuĩ. Mwathe tugicokagia ngatho ya maundu mothe. Amukira ngatho ni gutuiga muoyo, ni gutuma tukorwo twiho, ni gutuma na tugie na ihinda ria gwicurania na gwita kamucamanio ona gukugoca na gukumia na kwambararia ritwa riaku. Amukira ngatho citu Mwathani ni gutukinyaniria riu. Amukira ngatho citu ni gutwana na ithuĩ gatagati-ini ka hathara, gatagati-ini ga kurwo ni maundu maingi, gatagati-ini ga kurirwo, gatagati-ini ka ruo, gitangiko, ciuria nyingi cia mutuire na kimako na ho. Mwathani ni ukoretwo wi mwihokeku na watukuha wega. Riu Mwathani turorete kuingira mweri wa hiri, ni wega ni maingi na manene mari otwikite, ni wega Mwathani Ngai ni mari rathi na mbere na gutwikira, ni wega Mwathani Ngai muigwatha na mutugi, ni tukuherana tumbure mehia na mahitia maitu to tukurakaritie twikite maundu moru. Mwathani maundu maya waturikania tumeaure nigetha tuingire mweri wa hiri nawe, nigetha twane na ithuĩ Mwathani, nigetha tutongorio, tumenyerere, tugitĩre, turangire, uturuirire mbara ciothe na magerio, utuhotanire Mwathani, utunyamarure, utuiguire tha no turirikane. Itikira kwamukira Mwathani mathaithana maitu na mahoya maitu tukihera Mwathani, tuthambie na thakame haga turume thiini wa ritwa ria Jesu na Roho Mutheru agi handu thiini witu nigetha Mwathani tugitura tugikorona tukigimara Mwathani ritwa riaku rigocwo na rikumio na rihambarario. Ti itheru wi mwega, wi mutugi na wi muigwatha, ni wega Mwathani, ni tha ciaku na hinya waku no tugi waku ikurukiria thayo wa mĩciĩ. Ririkana thuri, atumia, anake na airĩtu na ciana ona ciana cia ngenge. Rehe wega waku mĩciĩ-inĩ yaku no ũhotani waku Mwathani. Ũkoturirikane mĩciĩ itũ no tũrũgamĩrie wega, no tũhandĩre wega Mwathani. Ririkana arĩa mĩhiko-inĩ, ririkana arĩa singles, marĩ single father, marĩ single mothers Mwathani. Ririkana na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ yao Mwathani Ngai. Gatagati-inĩ gaitũ kwĩna andũ ũrathimĩte na mĩciĩ na nĩ makoretwo magĩetha ciana, ro maririkana nacio, ro matuga nacio Mwathani Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario Mwathani. Gatagati-inĩ gaitũ kwĩna arĩa ithe witũ aritũ Mwathani, amwe nĩ matuko maratara mohoke, angĩ no gweterera Mwathani mĩeri ĩthiathie mohoke Mwathani Ngai. Ona angĩ nĩ hĩndĩ ya kwambĩrĩria rũgendo Mwathani Ngai, na tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi twamahoera marĩkie rũgendo, maheo ciana matanahĩrwo wega, matũre na ciana ici itũre. Nĩ twaregana na ikuũ Mwathani cia manyina gũkua magĩtanahĩrwo na ciana ciao, nĩ twamahoera Mwathani matũre na ciana icio mekũrathimwo nacio, kũmarathima nacio itũre. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario.
nĩ wega mwathani tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi, nĩ wega no gũthiĩ na mbere gũtuonekanĩra mĩciĩ-inĩ itũ, twaria thakame ya gatũrũme mwathani, mahinda-inĩ ma twakũhoya gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro, riũa nĩ rĩaru mwathani Ngai, no nĩ atĩrĩrĩ tũkũhoya ũtũririkane na ũturĩrie mbura mwathani Ngai, thengio nĩ kũrĩa ũroiria mbura na kũrĩa gũturĩria mwathani, mbura ĩroira na nĩgetha mwathani ũhũnie na ũnyotore ũmbi waku, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario mwathani, tũririkane mwathani, turĩrie mbura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Rĩu mwathani Ngai harĩa marĩ muoyo gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru, mĩĩrĩ yao nĩ ĩramatura, marũngo mao nĩ maratia, mwathani Ngai ona amwe nĩ mararigwo nĩ gĩkĩ ũrathiĩ na mbere mĩtũrĩre-inĩ yao, kũgera mĩtũrĩre ĩrĩa Jesũ ahũrirwo nĩ twamũkagĩra ũhonio, ndatũma kiugo kĩa ũhonio kũrĩa ya arwaru, me ICU me HDU me wodi makĩrigitĩrwo nja wa bũrũri, makĩnyuĩra ndawa mĩciĩ, meteire moimĩra ma ũthuthuria marĩte raini kuona rĩgĩtarĩ. Mwathani Ngai mwega na mũtugi, ndaria ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mamũkĩre ũhonio, moe ibarĩ ciao na metware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ tũkwenda kũhoera ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ gũkuĩrwo nĩ andũ ao mwathani, we mwene kũhorerania na kũmarĩria na kũgirania maithori, cerera bamĩrĩ ici mwathani, mahe thayũ waku mwathani, mũhomĩrĩrie, magirie maithori, mateithie gwĩtiria nditio na gũkuĩrwo nĩ andũ ao mwathani, mahinda-inĩ maya ona makĩmahurũkia ona mũtũrĩre-inĩ wa thutha-inĩ mwathani, mohomĩrĩrie no mahe thayũ waku, no magirie maithori, na ũkage kũmarora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ andũ ao mahurũkie ũhoro. Ngai mwega na Ngai mũtugi na mũigua tha twĩ mũico wa mweri, na mũico wa mweri ũgũkinya kwĩ mabataro maingĩ mokaga ma mbia mwathani, na makĩria mwathani makwĩgomania mbirũ, makũrĩha mbirũ, makũrĩha mathirĩ, makũrĩhwo mathirĩ nĩ arĩa menamo, na kwĩna mũitũ twĩrĩirwo tũkũrĩhwo mweri-inĩ ũyũ mwathani, kwĩna andũ mena mathirĩ maitũ, mahingũrĩre mĩrango ũmatongie, ũmahe mbia, ũtũhe mbia mwathani, twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ, tũkũgocithie na indo irio tũhete mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, roho wa gũtahwo nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na tondũ thahabu na betha nĩ ciaku tũtuge nacio mwathani, twagĩa nacio tũkũgocithie na tũgũtungate nacio, tũrũmbũiye arĩa matehotete, rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario, tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani kwĩna andũ mena mawĩra, nĩtũgũcokia ngatho nĩ mawĩra marĩa tũhete tuonaga ũrĩo na ũnyuo wao mũthenya, mamenyerere no magitĩre, marũgamie wega no mahande wega, magĩe umithio magĩe baita mwathani Ngai, marĩ mawĩra ma kwandĩkwo, ma kwĩyandĩka, ma kwandĩkana, marogagĩrĩra na marogĩa na umithio, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario mwathani. Arĩa matarĩ mawĩra oro maririkana o matuge namo, amwe mahũrahũrĩte mĩrango kũndũ kũingĩ magĩetha mawĩra makaga, akĩona nĩ atukania mararigwo marutie na kuona marore nakũ, akĩmwathani Ngai ona nĩ kũrigwo tũgwĩka atĩa, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ indo ciothe njega ciuma na kũrĩ we gwata mawĩra, maririkane na mawĩra. Kwĩna andũ mwathani mena biacara irũgamie wega no ihande wega, kwĩna angĩ biacara ciao mwathani ciagĩte umithio, matioragio marendia kĩ kana kĩ mwaka, mĩeri, matukũ mwathani Ngai, ona angĩ nĩmeteirwo nĩ mbirũ mũico wa mweri kũrĩha renti na maũndũ marĩa mangĩ, mwathani mahingũrĩre mĩrango, mateithie kwĩgomania mũtũrĩre ũyũ, reke mawĩra marĩa tũrutaga makagĩa na umithio, kagocwo na ũgakumio, tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Thengio Ngai ũgĩthiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra, nĩtũkwenda kũririkana arutwo othe rĩu macokete thukuru mwathani, mamenyerere no magitĩre, magĩe ũgĩ ũmenyo na ũtaũku gũgwĩtigĩra ona gwathĩka na gũthikĩrĩria kĩrĩa marathomithio. Kwĩna angĩ matarĩ maraingĩra thukuru nĩ wagi wa bici, nĩ kũrigwo megũthiĩ kũgwata grade 10, mwathani othe twamaneana na kũrũa mateithie mahote gũcoka mathukuru na kũingĩra mathukuru, mathiĩ na mbere na gĩthomo, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Ririkana arutani, ririkana aciari, ririkana areri, na rĩothe makũraine na rũhonge rwa gĩthomo mwathani, gĩthomo kĩrĩa andũ aku mathomaga kĩromateithia, kĩromaguna, gĩtikanahorĩre thĩ, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha tũrangĩre no tũmenyerere, tũraigua mbũkĩrĩra o njũragano, mbara, ngũĩ, bunjo, kwĩhithanĩra, gũkunganĩria wara, gũthugunda na kũgurania na kũragana mwathani, garũra ici tohi, maramari, oragania, kungia wara, athugundi maũndũ moru, macenjia no magarũre, twegitĩra mwathani rungu rwa thakame ya gatũrũme, menyerera birithi, menyerera mbirarũ na arangĩri othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani mũigua tha na mũtugi, kwĩna andũ angĩ matahĩtwo nĩ njohi, ndawa cia kũrebia, gayism, lesbianism, maũndũ make me magigi mwathani, mĩtugo eki mwathani ĩtagũkenagia na kũrakaragia mũno, maũndũ mangĩ makamanyita mĩgwate, makarigwo mekwĩruta atĩa, makarigwo megũthenga atĩa. Mwathani Ngai tũkwenda kwaria kuohorwo kwao mĩaraho ya ũmũthĩ, ũmohore no mohore kũna mwathani, na metũrĩre mahotanĩire no matoranĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩwe twĩhokete,
riu kwina ake mwathani mena mashira manetha kihoto ti mwako mwe ti miaka iri mana shira ti mwako mwe na ti miaka iri akiona ni kuigirirwo akiri maundu mekire tukiririkana aria othe menjera na rumande na thero mwathani tukikana mena maciana aria meteirwo kuhinguirwo thitango mwathani kihoto na uma ironekana no ririkane andu aku na rio ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario ukamwathani ututeithio kamwathani uturirikane ukamwathani utukinyerie wega waku mwathani no tuonekanire maundu-ini mari mothe ukamwathani wetu etereire ni tondu wa bururi wa Kenya uririkane wonekanire thogora wa muturire ukagia goro muturire ukagia goro muturire ukarituha mwathani magoti makaingiha tukari guo tukurana kuna tuguthie nako mwathani tuiguire tha no turirikane twahoya kugacira na ukura gwa bururi uyu twahoya uthii wa na mbere mwathani Ngai wa bururi uyu twanahoya guteithikira bururi uyu mwathani Ngai twahoera bururi uyu mwathani uririkane riu mahuthiro mothe twamaneana na kuriwe twaneana utongoria wa bururi uyu wothe kuma president William Ruto munyinyi wake Kithure Kindiki cabinet secretaries principal secretaries governors na nyinyi au senators abunge women MCA aria mahetwo tongoria thirikari nene na thirikari cia county aria matongoragia kundu gutiganite uthamaki waku uke wikwo guku Kenya otoria wikagwo ku iguru ko turirikane bururi witu ukamwathani utuiguire tha no tuonekane ugaruri aria maiyaga magetahira makahuthira uruindo cia muingi magaitanga indo cia muingi magakungia wara magatunyana mwathani Ngai ni twaregana na roho cio thiini wa ritwa ria Jesu turenda gwitikia ati kuma riu guthie na mbere bururi ni ukwagira muturire ni ukwagira ritwa ria kurigocwo na rikumio na ria barario tukwenda kunengerwo na haria makorona mawathe ma mithemba yothe moko-ini maku maririkane aria mataragia marwaria aria matekagira undu no mwe marwambiriria gwika aria mwathani Ngai ona tukania ni meciria ro mahonia mwathani aria ona marigitwo ni ati ana muruturire ro twika utherio mamurikire mwathani ukawihonanie mwathani ririkana kanitha waku ria gwire na thakame ya gaturumia urugamie wega no uhande wega urugamie wega ndungata cia kuhonokiera mahonoke matahonokete na mahonokete maturie kihonoko mwathani tuonete thariko igikwo kanitha-ini mwathani kundu gutiganite twaregana na roho uyu na twaukararia na twautharia na twiga maundu ma matiga kuoneka ringi bururi-ini ukawigocithie na wiyuhuririe mwathani nyumba-ini yaku ni tondu niwe withana wi hinya riu maundu-ini mari mothe na ndungata ciaku twatiganiria moko-ini maku ni tugwetereire ni tukwihokete ni tugutanyite mwathani tondu wi hinya na wi mutugi ririkana arĩa me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo nao marũmbũiye no mahotanĩre ũmatongorie no mamenyagĩrĩre na matikanariganĩrwo nĩ me bũrũri-inĩ wa ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na monage umithio wa mawĩra mao Ngai wĩ tha na wĩ hinya Ngai wĩ mwega na wĩ mutugi Ngai nĩ ũhotaga marĩa tũngĩremwo Ngai nĩ ũkaga na ũgeka ũkona rĩu ũtwĩkĩre no tũhotanĩre ũkana rĩu na nĩgetha mwathani wĩgocithie na ũmwe witũ ona arĩa me mawĩra-inĩ na biacara-inĩ mwathani maroteithĩka na marogunĩka wewe Ngai mwega wĩ Ngai mutugi wĩ Ngai wa magegania wĩ Ngai ũhotaga na nĩ wĩkaga na wanekana nĩ ũgwĩka nĩ ũgũtũtoranĩria nĩ ũgũtũhotanĩra mwathani wendi waku ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na icio ngumo na ũgoci igũcokerere ũkarĩu mwathani ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra andũ aku tũhingĩrie mwathani Ngai matanya na merirĩria ma ngoro citũ tondũ ngĩona nĩ kwagĩrĩire tuongerere wĩtĩkio mwathani Ngai mũigua tho na wikĩrio no mbere itũ twamĩiga moko-inĩ maku Ngai ũkorwo na ithuĩ tũkĩrĩkia Januari tũingĩre Februari no tũtoranĩrie kũrĩa andũ aku megũkorwo macemanĩtie ukorwo horo goco-inĩ rwa andũ aku nacio ngumo na ũgoci igũcokerere nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ gũtũririkana kuma arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini ona ciana cia kenge nĩ wega nĩ kambuni ĩno ya Romedia ũromĩririkana ũromĩrũgamia wega ũromĩhanda wega mwathani kuma cia marito Dr. SK Macharia Vesia Miss Macharia na family yao tora we Ngai na mwathani na mumaturia na mumamenya na mumonekanĩri ona ningĩ ũtũũria mekaga maũndũ mega ona njiarwa ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega nĩ ũrũgamĩrĩri wothe wa Romedia kuma MD wa Shira wa Harũrũ directors othe matogotio nĩ Fred Afune wa programming aruti wĩra othe arĩa media na arĩa mahetwo tongoria ikĩro-inĩ itiganĩte mwathani twahoya gwĩtĩkĩrĩka twahoya mwathani Ngai ũhoro wa tongoria mwega na ũgacĩru twahoya gũkũra mwathani kwa arĩa media twahoya gũtherema twahoya kũgacĩra twahoya mwathani umithio twahoya vaita maita vaita twahoya viva yaku mwathani Ngai na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario matũthikagĩrĩria maririkane no meke maũndũ mega mena mabataro mao mahingĩria in Jesus name na wongerere angĩ gũtũthikĩrĩria nĩ wega nĩ amonjithagĩria gũkũ mwathani matheremie no magacĩrie na wongerere angĩ memerekeine na family cio maririkane o mũndũ rita rĩake no gĩkoguo mwathani Ngai ona ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire hamwe na macio kwĩna mabataro make mwathani matũmĩtwo kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @inoroke kana @mũturu wa mũirũ kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ blessed and favored kwa YouTube ya Inoro FM o harĩa hothe andũ aku othe marĩ nginya nja wa bũrũri
Atekera gutuigua gutuhingeria guturirikana gutumenyera gutuonekanira gututongoria gutwana na ithue tukirikia Januari tukiingira Februari twetiganiria moko-ini maku na Februari twagirire muturire twagirire na tuone umithio na rio ritwa ria kurigocwo na rikumio ina murengo ria mainamite ngoro mwathani ucenjia ria makinyite mwisho mwathani ugarura mena mecio na makwiruta muoyo mwathani twaukaira tuigue tuthikiririe twitike tumenyerere tuonekanirio no turathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai na ria Murio ona ria Roho Mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho amen amen uga amen uri haria hothe uri na witikia no ahingirio mabataro maku no ukorwo wi hau na ndoine na mwathani ni ukwenda kumumenya ukuga u Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa njikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo nie hau hani ikiretwa riaku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbura amen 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 thagio mwathani ni awahonokia maturie kionoko-ini toro mamenyagira ta kioma giaku kia ritho maiyuririe na Roho waku Mutheru ngomanaga na mabataro mao marumbuyagie aria matahonokete mahonoke na mahonokete maturie kionoko igua mahoya maitu na mathina maitu makinye kuri we ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 haria hothe uri ni gwitikia tene waigua na ni wahingirio mabataro maku we wahonoka witheme itindo cia ria tendi uhoyage muno ruka ukinya magerio-ini uthomage maandiko ma mbuku theru ya Ngai wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama no thio kiumburaga Jesu ni mwathani tukirikia Januari tukiingira Februari twire mwathani twererekaga tunyitirira kana tiguo mama Edu oh yes ka Shirokim Nanse Muge Mirka Shelton Eunice Wajiro Mirithu na we wothe wi mitambo-ini haria hothe uri Ngai arogukira na arokuonekanira tukirikia Januari tukiingira Februari kanyitirira derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro uturire ni uri magwa na matiroka thank you Ngai tondo ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndungire kanguru manek injesoe modo ireri derere kanderere kokanyiterere derere kanderere kokandire derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwaya na gwarenke shakwa muthe kerero ihinda-inini ajoya kinyire kugurugwa kwa ihiga ucio niwe mondo ereri derere kanderere kokanyiterere derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro njĩra-inĩ mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwatie ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina iwe nĩwe mũndũ ereri derere kanderere kokanyitĩrĩra derere kanderere kokandirĩra derere kanderere kokandirĩra kandogamia wega na igũrũ derere kanderere kokandirĩra derere kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro nakionza igango-inĩ itakurora riũa ndahema wĩko mare baba ũnjikĩire ũrũtũra wa mbararĩtio no tũgĩirio iwe nĩwe baba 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 baba
wega na iguru ferereka ferereka ngwinere Jesu ferereka ferereka ngwinere Jesu ferereka ferereka ngwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa ferereka ferereka ngwinere Jesu ferereka ferereka ngwinere Jesu ferereka ferereka ngwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa. Enema na tithero mwathani ni ugegetie ngoro citu muno makiria nderereka kanyitirira mweri ucio wairi mwathani arokunyitagirira arokurumbuia arokuhotanira arokunyamarura arogwikira maingi na manene tukirikia Januari na tukiingira mweri wairi ni gucokia ngatho ni haria tumite ona kwira mwathani atuhe uge tukiingira mweri wa hiri na nigetha maundu maria mothe tugwika makorwo maringaine na wendi wa mwathani na ciongumo na ugoci icokerere mwathani tondu kwi Ngai munene wikaga maundu manene matuini urumbuyagia andu ake na akamahotanira na niokaga ona ririo kinyite mwisho mwathani arogukira riu tutigitio muthe na rucio turikie Januari arogukira at the 11th hour mutigaire beti bayo. Thank you muno haria hothe uri na ngeithanirio kuria PCA Kayore Church sadi ni kuoga hujia ndarikia kanitha wake muri. Asante sana urathimwo we wothe wi mitambo-ini mutwarithia wa ngari wa boda onawe murwaru Ngai arokuririkana we ukinyite mwisho arokuonekanira at that 11th hour. May the Lord come through for you. na gikaga muru na mwari wa ithe witu ndakuneana moko-ini wa Ngai ucio mwega na mutugi na muiguatha atwane nawe tukiinikiriria Januari na tukiingira Februari na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utario ikaragie ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo nigetha umenye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru ikare nawe gitwane nawe ugithie no gicoka wi wira-ini wi mucii wi nyumba-ini ya Ngai wi nja ya bururi kuri utuku na kuri muthenya kirathimo kiu ni giaku na njiarwa ciaku riu turainekeriria Januari ithaine muhotheres giatheres gicunjeres mehiares irathimo funa mategares wa kimuri kia inoro ugia na wikendi njega ya kurikia Januari ugia na wikendi njega ya kwambiriria February. Shalom, shalom, shalom. Fidelis wangangania guka ikihanda tha 8 nigetha akorwo agituthomera mohoro mainoro miaraho matha 8 na njira nguhi na nigetha arikania namo nayo timu ya kuihuria Joy wa Macharia na Jomo
wa Nyathira. Hi, Dugata. Hi, how are you? I'm well. I'm also well. And blessed of the Lord. Amen. Wacokia ngatho cia mwanya. Neguo. Kuri mwathani Ngai witu. Neguo. Nikorwo ati ni twainikiria mweri wa Januari. Neguo. Twina ũgima mwega wa mwiri. Oh yes. Na twina thayo. Neguo. Indi kuno ndu cio no agukenererwo. No agukenererwo muno Januari na no ria rirarite. Ona tura expect mbura. Exactly. Ngai ni aguturathima na mbura. Aha. Eni. Ati ndutanganja. Eni. Riu no inikiriria tabarira. Riu twarikia kurikiria. Good one. Tabarira kurikiria muthia ya Januari. Yes. Riu tugieterera kanitha wake muri. Atiri ndutanganja. Eni. Na ithu tuke tuihurie. Neguo. Tabarira ya muthia ya Januari. Neguo aya. Eni ma. Tabarira ya muthia ya January. Oh yes. Alafu nigetha maundu makiagirire oro kwagirira. Moke mathiete wega na maikarite wega. Tukiwa na Joy wangu. Oh yes, anakuja leo. Yuko. Aya. Yupo. Hau ni hega. Nikio wena mayo guo. Yupo. Yuko ako wapi? Yuko kaina area. Nimemuona pale kwa Morini. Wakifanya shughuli 2-3. Exactly. Sawa, si nyinyi mko hapa? Sisi tuko hapa. You do the do. Na wewe unende. Asante. Thank you. Karibu. Tera kwero